Lori ĩno ya turere rũgamĩte waiya gwĩciria nĩ mũrigo ĩrehete thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Gĩcũgũ, no ũtigwo kuona atĩ thĩinĩ nĩ thondeketwo ta kĩrathi gĩa gũthomera maũndũ megiĩ kompiuta na kũrĩa arutwo a Gĩcũgũ megũkorwo makĩamũkĩra mathomo maya kwa ihinda rĩa ciumia 2. Na kũringana na Adams Makau ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa Computer for Schools, megũkorwo magĩthomithia arutwo maũndũ megiĩ mathomo ma kompiuta na nĩguo megwatĩre maũgĩ ma kwĩyethera mawĩra. But the learners, by the end of the 2 weeks, at least they have practical skills. They can navigate and use computer confidently, and at the same time they will have knowledge, that is entrepreneurial skills. Joseph Kimemia nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Gĩcũgũ na kũrĩa ugĩte atĩ rori ĩno nĩ igathĩkĩtwo na intaneti oro hamwe na kompiuta, na ũndũ ũrĩa ũkorwo arĩ ũteithio mũnene kũrĩ arutwo arĩa marathiĩ na mbere na gũthoma kothi itiganĩte. Ciana ta 70 nĩ igũkorwo na opportunity ya kũgĩa na kĩndũ gĩtwo basic computer literacy, na nĩ ĩkũmateithia not only thea marandiru na kothi ciao, but also ũhoro wĩgiĩ online work. Ciana ici tu nĩ ũrakora nĩ irenda mũno twĩna internet connectivity gũkũ cukuru, no ũgakora most rĩngĩ matina skill cia gwetha wĩra atĩa online, ngũruta wĩra ũyũ atĩa, ngũsubmit atĩa na ngũgĩa na mbia atĩa. Mũbango-inĩ ũrĩa ũkinyanĩirio na mũmbunge wa Gĩcũgũ Gĩcimo Gĩthĩnji augĩte atĩ rori ĩno no ĩrathiĩ icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri na nĩguo kũhe mbeũ njĩthĩ mĩeke ĩno, na rĩu arutwo mwena ũyũ wa Gĩcũgũ nĩ mekũgunĩka na njĩra nene. Na no marathoma kosi ingĩ, koguo nĩ megũkorwo mena advantage tondũ nĩ megũbota gũthoma computer na no marathiĩ na mbere na kosi ici ingĩ, na tũtigũkorwo tũkĩ-interrupt mũbango wao tondũ gũtirĩ hĩndĩ makaga youth, no rĩu andũ matena bandũ centralized no makorwo mena challenge. Gĩcimo augĩte atĩ ona thutha wa mathomo ma arutwo nĩ megũkorwo na ũgĩ wa kũiyũkia mĩeke ya mawĩra nenda-inĩ. Aya me exposed with computer na computer literacy nĩ megũkorwo makĩbota gwĩteithia mĩtũrĩre-inĩ yao, na thaa ici gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩbota gwĩka atoĩ computer, maũndũ mothe mathiĩte digital. Arutwo thukuru magĩtongeria mũbango ũyũ o rĩrĩ marathiĩ na mbere na kothi iria marathomera. Tũrona mweke wa kwĩthomithia skill cia online ta surveying, barĩa ũraingĩra website ũkabingũra account no wĩke survey no ũkarĩbwo na bado ũrĩ mũrutwo. Ũhoro wa digital marketing ũguo nĩ kũrĩa ũrathiĩ ta for example tuketa ku market skuru itu ni ukuthina kuuza no nginya uhitaji maundu ma online. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩambatha Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.